Nĩ igongona rĩa kũrugũria waki wa nyũmba 2356 cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa South C county-inĩ ya Nairobi, rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. Waki wa nyũmba icio ũrerĩkana gũkorwo na ũguni harĩ gũthondekera Akenya mĩeke 5,000 ya mawĩra na gũkũria biacara cia onjoria a rũhonge rwa ũthondeki wa mĩrango na ndirica. We will create 5,000 employment, 5,000 employment space vacancies for Kenyans, especially around this area of South C. If you look at every unit, it will have not less than four doors. So that will be almost more than 10,000 doors, maybe more than 20,000 windows. So this will be a boost to the economy. President ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ kwĩrĩra Akenya atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ĩrĩakaga o mwaka kuma harĩ 1% nginyagia 50% nĩguo gũtigĩra nĩ kũrĩ na nyũmba cia kũigana Akenya othe arĩa marenda gũkorwo na nyũmba ciao. Tumebadilisha sera kama serikali kwamba tutaongeza nyumba ambazo tutakuwa tunajenga kila mwaka kutoka 50,000 hadi 200,000, na tutaongeza zile nyumba ambazo zinaweza kununuliwa na Wakenya wa mapato ya chini kutoka 1% mpaka 50%. Kũringana na President, kĩgĩna gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra kĩrĩa thirikari yendekithĩtie marengagwo nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gĩtiagĩrĩire kuonekana tarĩ nyongerera ya magoti, tondũ arĩa marĩrengagwo mbeca ici nĩ magakorwo makĩgunĩka na nyũmba. The contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru. Hiyo ni pesa yako. Hiyo ni pesa yako, sio pesa ya ushuru. Na hiyo pesa yako ukitoa shilingi 1, yule ambaye ni amekuajiri anatoa shilingi 1. Ndio, na hiyo pesa yote inakuwa pesa ya mwananchi. President augĩte thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra Akenya a ikĩro ciothe, kuma kũrĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara ya igũrũ nginyagia a mĩcara ya thĩ, nĩ magĩa na mweke wa gũkorwo na nyũmba ciao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 15 yũkĩte. Tunataka tukienda mbele kuwa na nyumba, sio lazima uwe tajiri ndio uwe na nyumba ya kuishi ambayo ni yako. Sio lazima uwe na mapato ya kiwango fulani. Tunataka hata yule mtu ambaye analipa rent shilingi 5,000 aweze kulipa mortgage hiyo 5,000. Baada ya miaka 10, 15, ako na nyumba ambayo ni yake. Gũkinyĩria rĩu, thirikari ĩrerĩkana kwĩgwatĩra ĩka makĩria ma 4,000 cia gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.